Ũrĩmi ũrĩ na mweke mũnene wa gũcenjeria arĩmi mĩtũrĩre yao na gũtura mĩeke ya mawĩra o hamwe na kwandandũra mĩonere ya mbeca na gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana. Na nĩguo kũgeria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, arĩmi kuma Lari nĩ mathukĩirwo na mbegũ na bataraitha kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ĩrĩa tũreheire mbembe, tũrarĩ na ng'aragu ya ng'ombe tũkahũnia. Niĩ ta rĩu ũngĩũka gwakwa icio ingĩ nĩ gũthuka irathuka. Na bataraica ndekĩrire wega. Na nĩ atũkenetie nĩ ũrĩa atũtugĩte na indo, mĩkorobia, bataraitha na nyumĩte kũrĩa Kagwĩ ngakenera mũno ũtungata wa Wagi wa mbegũ cikinyanĩirie ikĩro nĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene na ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩhotomia magetha. Ũmũthĩ nĩ ngũgĩrĩte mbembe handũ hetagwo mbaũ-inĩ na ndaheo mbembe na ndaheo fertilizer iria ngũthiĩ kũhanda cia kũrĩa na cia ng'ombe na indo ta ici nĩ kũgũra tũgũraga no rĩu nĩ kũreherwo tũrehe tũreheirwo nĩgetha tũhote kũ benefit. CEC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte atĩ manjĩtie mĩhang'o ĩno mbere ya mbura nene ĩringĩte nĩguo arĩmi makorwo mahota kũharĩrĩria mĩgũnda yao. Ũkorwo kinya na irio cia kũrĩa ithuĩ na cia kwendia, ũkorwo na economic empowerment. Koguo ĩkoretwo ĩna matanya maigana ũna, gũthomithia farmers, gũtũma ningĩ farmers makorwo na irio ciao nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo food security, na ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa gĩgũtigara farmers kana mũrĩmi ndagirĩtio kwendio. Mwena-inĩ wake Gavana Kimani Wamatangi augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ wehereria arĩmi mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩmang'etheire ya wagi wa indo cia mũthingi cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya ũrĩmi. Mwĩrire twambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa muonire ndarehe mbembe cia mbere, ngĩrehe fertilizer ya mbere na indo iria ingĩ. Mĩaka ĩno mũraheire ĩtano ya gavana wĩ mũrĩmi wa kaunti ya Kiambu, ithabu rĩa kũgũra indo iria twĩkĩraga mĩgũnda itũ, fertilizer na mbembe na avocado icio, ithabu rĩu weherie mĩaka ĩno ĩtano, niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩkũhe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.